Kenya rikite ukinya thini wa studio mheshimiwa mbere nenya mbe kugeithio we mwega rucinero ndega muno gatonye yes na mutheki ngai ndirigite guku actually riguo ngora gukuria niki kari kiwonire he rwimbo ruina rwimbo ruina kwa kari kiwonire mera ni tofauti runa mera tokoro ndeteire runino ega tukwaranĩria hĩndĩ ya runino yacoka ndiroka kwĩciria kwĩricũkũ no kana gũtĩrĩria no nĩ rĩgĩũka. Okay, asante sana nake ngai tũtikĩrĩgaine thengio mwe twĩrĩgaine akĩhunjia kũrĩa gwitũ. Okay, nĩguo na rĩu nĩ athire na ona gũtirĩ ona kũnjĩra kwaheri no nĩngena tondũ wĩ mũcirika wa JCM na nĩndanyitire mbeca ciaku nĩranyitire na ndĩrakena na nĩtũgagwĩta tũgĩthiĩ kũhingũrĩra mũthuri ũcio nyũmba kũrĩa mama. Okay, karibu sana nĩ gũgĩkorwo nawe na no tũragĩcũthĩrĩria no naruta wĩra no tũraruta. Okay, tondũ kũria wĩra nĩ kũruta nĩkuo na twakĩũrĩtie wĩra ũyũ wa gũtungatĩra mũingĩ. Okay, na gũtirĩ mũndũ tatungatagira mũingĩ ona nyuĩ mũrĩ o wĩra-inĩ ũguo na athikĩrĩria anyuothe me wĩra-inĩ marĩ mathikĩrĩria magĩthiĩ wĩra amwe. No rĩu kĩrĩa ũkwenda mere nĩ atĩ namba ya message ti thimũ yakwa. He mama nagũtũmĩra message nĩ umehe namba ya studio Ajali Beba Shirwa na Ivas kubwa. Okay, etera nginya ya Wanjohi nĩ gũka ona wanja sari nĩ ahũrĩra ukakĩrigwo atĩrĩrĩ kamũthaira namba ya studio no wega nĩ arata wothe. Good, namba itũ ya studio nĩ 20014. Minister wa ũtungata wa mũingĩ Mheshimiwa Moses Kuria thĩinĩ wa studio. Actually reke twambĩrĩrie hau Mheshimiwa Waziri, nĩ ndĩrona you've now settled. Rĩu nĩ ndĩrona nĩ wikarĩire gĩtĩ wega thĩinĩ wa ministry ĩno. Ngone gũthiĩ tondũ ndĩrakuonete kwa NYS nĩ nguonete kũndũ kũngĩ kũingĩ. Nĩguo no reke tambe tũcokie maithoro hanini thutha kidogo hĩndĩ ĩno ũrakĩrĩ ministry ya wonjoria tondũ no wega tũkĩrore maũndũ marĩa ũngiuga atĩrĩrĩ notable achievements iria ndĩrarĩ ministry-inĩ ĩyo. Yes, ndaikarire ministry ĩyo mĩeri 11 11 months na ndina mwĩtĩo mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ndahotire kũruta kũu ũguo. Wa mbere ũndũ wa kũmakania thĩinĩ wa bũrũri ũyũ twaragia ũhoro wa maũndũ ta tuge inflation kwa kwa indo tukaria ũhoro wa ciringi na dola ũrĩa ciratwarana, tukaria ũhoro wa mathirĩ no kũringana na niĩ kũu nĩ ta kĩrĩa twĩtaga symptoms. Okay, no tondũ ũkorwo wĩna thundo no thundo ti o mũrimũ, hena mũrimũ ũngĩ na gwa kahinda kau wothe tũkoretwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kũringana na woni wakwa tũkoretwo tũgĩ-treat symptoms kana tũgĩthondeka symptoms nĩ handũ wa gũthondeka kĩrĩa kĩratũthumbũra. Wakora wĩna gĩthemithũ handũ hothe ũgathiĩ mũkore nĩkĩ kĩrarehe gĩthemithũ ũkanjia kũhaka gĩthemithũ ndawa tondũ mũrimũ wa bũrũri ũyũ nĩ gũkorwo atĩ tũtiraciarithania indo ciitũ, tũtireka production, tũtireka manufacturing, gũtirĩ kĩndũ tũrathondeka, indo ciothe tũraruta kuma na nja, gũtirĩ kĩndũ tũrendia na nja. Ũkarigwo rĩu bũrũri ona ũngĩkiumĩrĩra naku. Na niĩ ũhoro ũcio nĩ wathumbũrĩte mũno rĩrĩa ndarĩ thĩinĩ wa mbunge gwa kahinda ka mĩaka 10 na nĩkĩo rĩrĩa ndanyitire wĩra wa biacara na wonjoria ndarĩ na idea very quickly ya ũrĩa tũngĩka twanjie kũrehe mbia tũtaima nacio tondũ rĩu ũrĩa kũhana gatonyo mothe tũronagia mbia cikaima mũhuko wa kĩengei cikaingĩra wa gatonyo cikaima wa gatonyo cigacoka wa kĩengei gũtirĩ na kanyamũ karaima na nja. Na kĩo thĩinĩ wa ministry ndoete maũndũ matatũ. Wa mbere nĩ kũrehe thĩinĩ wa ũhoro wa manufacturing na tũkiuga atĩ no twende gũgĩkinya mwaka wa 2027 ũmũthĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya contribution ya kĩndũ gĩtagwo manufacturing kana gũthondeka kwa indo kũgwĩte gũka only 7% ya ũtonga wa bũrũri kana GDP na nĩ tũigĩte by 2027 no twende kuongerera percentage ĩyo yoke 15 na gũkinya 2030 yoke 20%. Na hau nĩ bũrũri ũngĩkũra rĩu biũ ũkũre ũgakora kũndũ guothe andũ me mawĩra tũtiraruta indo kuma na nja, indo ciothe tũrathondekera gũkũ ciringi nĩ atiga kũhatĩrĩrio nĩ dola. Ũhoro ũcio rĩu nĩguo ndawa ya maũndũ maingĩ mũno. Namba 2 ũgacoka kuona atĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya twĩna kaunti 32 citarĩ ciona kĩganda ona kĩmwe. Nĩ kaunti 15 tu ciona kĩganda. Kiambu, kũrĩ Mombasa, Nairobi, Nakuru, 15 counties only. 32 counties citirĩ ciona kĩganda kĩhana ona atĩa kana atĩa.
Gutiri meona kiganda kaunti ya Nyandarua kaunti ngumu muno cire the irio ciothe cia Kenya matiri mona kiganda kira kiari kumageretie gitagwanga Midlands nigiakuire ugathie kaunti ya Tharaka Nithi matiri mona kiganda kihana atia kana atia kaunti ya Kirinyaga tiga etagwo atia kiganda kiria kihana kia mucere tiga nice hau uguo matiri mona kindu kingi mari maciarithania kaiguru utongo kimonako mawira magimonako na nikiro onire ndoka na ihenya na ngiuga maundu matatu hari horo ucio waku kure iganda na kure investment wa mbere o county igena iganda ciayo nigetha tutigakorwo ati kiganda kana horo wa iganda ni kone emwe Kirehe nyamu yetako County Aggregation and Industrial Park County mirongo ina na mugwanja ati handu hothe kaigwa ni turuturu wathi Mombasa turuturu Garissa turuturu Busia turuturu kura kugi turufuri mundu wothe anginyitanira waji gutwarithio na mbere kuma kona ciothe ni ukwanjia gukura wakeri gacoka kaiga kunda ru icio ni cia county gacoka Kirehe nyamu ingi cietagwo EPZ kuria kunene na special economic zone taicio uraigwa makiurania kuria Murang'a na andu akiambu kuno gutagwo Ndogo Kuru na Ivasha icio nene oguo nigetha riu kinya andu aria nene mena kuria China magenda guka guku tondu ithuĩ thĩinĩ wa Kenya kuringana na tuthondekete uhusiano wa kibiashara ogonta kuria America nitutumaga indo na nyamu itagwo AGOA tutakũrĩhio njuti tutakũtio njuti kuguo na gutari na kuotha kana kwirwo ati indo iria ũrarĩa cigana atĩ ũguo koguo rĩu maũndũ mau nĩ maũndũ ũrahotire gũkinya na ihenya mũno na ngĩrĩkia gũtiga wĩra ũcio kana kuma ministry ĩyo thĩinĩ wa county 16 na thitĩra ngarugũria na nĩmonyonire ngĩthiũrũka kũndũ guothe na gũkũ gwitũ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩndahotire gũkorwo ngĩrugũria county kũrĩa Aggregation and Industrial Park kũrĩa mwena wa Laikipia twĩna Governor Joshua Irungu na kũrĩa mwena wa Meru twĩna Governor Kawira Mwangaza icio ingĩ mũno ndarĩ na kũrĩa mwena wa tarekejuria mheshimiwa tondu wathuguriri 17 kana 16 no garora ngona Nyanza wathuguririe county ciothe Nyanza no Githumo matari tayari western ciothe tari western no wathuguririe ciothe Githii ciothe in the traditional provinces gutiri ona emwe wathuguririe Mount Kenya I mean tuge central gutiri ona emwe tondu wa kindu kimwe ni ndathi akuringana na governor marefarafaria Governor atuka tayari akajita he kundu kungi kona riu na ndihota gukihitha maundu kona ati maigite mati kwambĩrĩria nginya rĩrĩa mũnene wa bũrũri agathii kwambĩrĩria utuka riu kurugũria kwa Industrial Park ri it is above my pay grade the minister nagakiuga no wega tondu ibuku rĩa Ngai rĩaigĩte kũrĩa wakaribicwo nĩkuo mũndũ athiaga na kũrĩa ũingata ũgatiga wahũrithia matiro weka atĩa ũgagethio ũguo rĩu ona mũndũ ũgwĩtwo njokerie ngatho Joshua Irungu tondu andũ aruge tũraria nowe wakaribicire na ona kũrĩa Meru nĩwonire ndageria gũthiĩ kwa governor wa kũu kũrugũria ndathire na hinya tondu nginya atongoria kũu manjĩrĩte atĩrĩrĩ ati kũu nyambe ndekere mbara ethire nyambere ndatũmĩirwo nginya mbica cia kũrĩa county aggregation ya Meru mathiĩte na mbere mũno tondu niĩ ũndũ ũmwe ndathomire Gatonye ndĩ mũmbunge wa Gatundu tamu ya mbere ndio mũtianjĩtie nginya kumugaga ati mapema ndio best ni ndathire ngĩamba ndatuĩka mũmbunge tamu ya mbere ngĩona andũ marekururia maũndũ taitũ gũtũra thirikari-inĩ forever niĩ ngĩteng'era ihenya ngĩthiĩ ngĩgetha mbia ciothe cia barabara cia thitima cia maĩ cia mathukuru cia kĩ mũthenya ũmũthĩ ũguo ona tũkĩendaga kũringana ũrĩa economy ya bũrũri ihana ũngĩgeria gwĩka maũndũ mandĩkire Gatundu ndũngĩka atĩa ndũngĩhota kwĩragwo kũrĩa mbere ti gwĩka atĩa ti gũkoroka rĩu nĩkĩo rĩmwe njiguaga ndĩ na kĩeha mũno ngĩona atongoria makĩrehe siasa atĩ nyamũ ĩno anga nĩ ya Kuria anga nĩ ya nyamũ ya bũrũri atakĩrĩ mbia cia mami witũ mwĩhaki na nĩ mbia cia Gatonye na Kĩengei na andũ arĩa angĩ marutĩte igoti wacoka waigandĩka gũka gwaku gwĩka project rĩu weteithie naki na wambere tau mũthĩ ndikĩrĩ ministry ĩyo he kũndũ kũngĩ ndaiguire nginya rĩu na tondũ nĩ supplementary no tũtiĩkĩrĩte mbia kũndũ guothe ũkona kaigua kanjine kũgĩa na kamithi hanini harĩ thĩinĩ wa ũhoro ũcio kaĩ mũndũ amenyaga rũciũ rũrĩa gwakĩa na kwĩragwo kenda gatiĩkaga atĩa gatiĩ yumbũraga kengũrĩ Gatonye tũtanehera ũguo
ni ndathiruka undu ndamu ndathomire makabira mangĩ kana kũngĩ mena ng'aragu ya maendeleo gũtũkĩra mena ng'aragu ya maendeleo gũtũkĩra mũruta ũreka ũrĩa ndindĩkaga gokari kinyĩte kũ nginya ngĩthiĩ Siaya ndambire gũthiĩ gũkoma Gĩthumo okire nginya kũrora kamana ndi gũkũ nginya mũthenya ũngĩ agĩtũma andũ moke tondũ mena ng'aragu ya maendeleo ithuĩ ndikani harĩa twakĩonire maũndũ maingĩ aga tũtikĩonaga ũndũ mũnene ũguo kona atongoria aitũ nĩmarekururia na maũndũ na rĩu nĩũkũra rĩu ũria gwakinya handũ is very sad nĩ harĩ nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno ũguo tondũ riũa rĩtetagĩrĩra kĩ mũthamaki na ndũĩ rũciũ gũgakĩ atĩa na tũraria ũhoro wa bũrũri kwĩna mathĩna maingĩ mũno twĩna mathirĩ tũrageria kũgũrana maũndũ maya mothe niĩ no nyende atongoria othe maũndũ moneka atongoria makagĩa na mĩtũkĩ na atongoria magatuĩka a kũheria siasa harĩ maũndũ ma maendeleo tondũ maũndũ mau ũmũthĩ ti niĩ ti akũndũ atarĩ nĩ ndĩreka tondũ wa rĩrĩ nĩ mwathani ũndũmĩte hau ũguo na ithe mwathani ndakiugire njehere thĩinĩ wa ministry ĩyo akorwo nĩ mwathani tondũ nĩ tawatwĩte ti mwathani no nĩ tũgũka hau baadaye reke tũrĩkie maũndũ ma ministry ĩyo ya kabere ũtanakiuma ministry ĩyo nĩwe warĩ wa mbere kũgweta ndeto iria cia kũrĩa mũgũnda ũrĩa wa kũrĩa Mavoko na hĩndĩ ĩyo nĩwĩgĩte squatters nĩmakorwo na hinya wĩho we no kũmera in me nĩ mwacemania na immovable object no kiuga angĩkorwo nĩ ũranjigua thamo mothe wacũthĩrĩria nĩ wĩciragia hihi ũmomorio nĩ ũngerekĩrwo na njĩra tofauti aca warĩ mũcerere mũno kegũre gatonje kũmbe nagweta ũhoro ũcio nagwetire mwaka ũcio wathirire kĩno mweri wa 11 na gwĩ tofauti ya kũndũ gwĩtwo kũrĩa twamomoragĩrwo na gũkũ Ruai na gũkũ kũndũ gwĩtwo Korogoco hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ na niĩ ndarĩ kũ nginya ngĩhorotia gas hĩndĩ ya covid kũrĩa Kariobangi arĩkuo nĩ wanyonire nginya ndengeretio mũno no kwĩ tofauti ya atumia acio mamomoragĩrwo Kariobangi na andũ a Mavoko ũngĩta na AGM tondũ makoragwo nginya na AGM ya squatter kegũre V8 iria cikoragwo cipakĩtwo hau maprado makari manene mũno makoragwo atĩ nĩ AGM nĩ mũcemanio nĩ board mũcemanio annual general meeting ya squatter andũ anene mũno na tĩrĩa tũtakiũĩ nĩ andũ tũĩ tondũ no kĩrĩa kuma ũguo inbox ikoragwo iyũrĩte nĩ ndikaraga hĩndĩ ĩyo ũguo mũndũ wa mbere gũthiĩ kuga atĩ ndĩraragia atĩ nyuĩte kanyamu nĩ mũndũ wetagwo Sonko nĩndaiguire Sonko mena wabinya na andũ acio ũguo tondũ nĩo sponsor andũ acio ũguo gutiri squatter onomwe wa kawaida urare kũrĩ gũtagwo Mavoko mwacimo ora kũnjĩra andũ othe arĩa me Mavoko mena V8 ciarauga wote kwaja gutiri ũikaraga hau ũguo magacoka gutiri mũthĩni gutiri ũikaraga nĩ makĩte nĩ ũkora nĩ makĩte mahe maũndũ merĩ mekaga na hau nĩ njamba njuge ndĩna kĩeha mũno wa mbere ena mbinu ĩngĩ kwaja kuma ndaria marakire kanitha ithatũ njerũ wandirigĩte kũigua kanitha njerũ tiga JCM na icio cia Mavoko magacoka magaka mũthigiti ũmwe ũkũũ nĩgetha nĩ ũreke hutia kanitha kawake hutia kanitha kawake mamorera Ngai na mũthigiti tondũ rĩu nĩ mbinu ciao no nĩ ona tukĩũragia maũndũ mangĩ ma squatters rĩ squatter tondũ rĩu nĩ wĩra ũcio ndakĩnaguo nĩ wĩra wa kũrehe iganda cia kwandĩka andũ nĩ ngariũra andũ ikamba mwenda mũndũ ũmwe oe mũgũnda kana mũreke nja mũgũnda ũyũ wake iganda cia Portland tũhote kũnenehia nginya tũrehe maũndũ ma affordable housing tũrehe ũhoro wa gũthondeka cuma tiga ũhoro wa thimiti iria twathondekaga kũu na ngathiĩ nginya ngona ma investor kuma na nja tũhote kũrehe nginya airport njerũ ya Kago kũguo mũkwenda hũthĩre mũgũnda ũyũ kũrehe mawĩra kũrĩ ciana nyingĩ cione mawĩra na kũnunge gĩtũngũrũ kwa andũ aingĩ kana mũkwenda andũ anini meyoere mũgũnda nĩgetha metongie o enyewe there's a difference kuna tofauti na andũ anini itonga nini magathiĩ makahũthĩra athĩni iria ingĩ eza rĩtango ya andũ ĩrĩa tũtaga human shield atĩ wahutia ũyũ okorwo nĩ kũndũ wambia ũrathi ũyũ koguo andũ hĩndĩ ya campaign nĩ ngũririkana deputy president atongoria Kenya Kwanza moigĩte gũtirĩ hĩndĩ andũ makamomorwo na momomorere oro ũguo gũtambĩte gwĩcirĩrio andũ megũthikũ so exception nĩ unless wĩna tũindo two things yes
one andå maheo notice nginya tågekera billboard na nä wamenya kaingå rä andå maheagwo maå ndå makaigino nä na ngwä cira andå a mambire gå kuo nä må iyå ro hä ndä ya nuhu rä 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 a mamwendagä ria mä cumarä na mbao agaketha bina matirå ria nuhu wathiä gwä ka atä na må cumarä na mbao mwaka må gima kä bao tå gekä ra å guo mwaka må gima ngathiä ngaiga eherai mwaka må gima mwaka må gima mwä na saini ciothe cia å rä a gå kahana I agree with you kwä na exception wonete aya piunia ici aya nä mä kora mä nene må no tå tigire tå tikamomorera aici tå igire tå tikamomorera andå må ndå innocent wa kawaida å thiä te kå å guo andå acio kuma rå twa mamomorera nä guo marokire kuga nä arä kå henio ndahenirio niä nä kä å cio rä u må ndå å cio nä må ndå wä kweri å takä na gwa gå ikara kweri må ndå na kanyamu kakaio nä kweri ndahenirio nä å tonga ndethaga tuga atä rä rä aya akario bangi nä nda marenda kä ndå gä a kå rä a ndanda na arä angä nä å tonga na kwigire utonga nä matigari make manda koguo tå tabautice maå ndå ma ũtonga na maå ndå manda å rä a wakario bangi nä må ndå wa nda nä wagä ona kwamba tå gathiä cece tå gathiä kahora nä å ndå wa må ndå å cio naguo twerire andå aitå no å ri å ngä harä å rona biå nä må kora gathiä nä kegwä re ndarä na må gonda wa Portland ä ngiri nä ndä ndarä na nyamå kambuni itagwo numerical machine tå wä na må gonda wa ä ngiri å tigarä te ika 300 kå rä a twenda gwä ka maå ndå mangä ma å horo wa meto wake na macuma na kä å rä u tå gagä kä ra kå gå gathiä kå rä a ndongo kundu ndarathiä ndarehe aigithia nä ministry-inä ä yo maroka na bilioni 400 ma 20 ũgakora kå rä a ndongo kundu kå rä a mara kwambä rä ria kå ningä nakuo nä må thire mwä kä ra listi he må rata wakwa gå tirangä må gota rä twa rä wa kuma må ranga kå rä a ndongo kundu nä we chairman wa kä rä a etagwo kongamano la wavuvi kå rä a ndongo kundu karigo må ndå wa må ranga kå rä a gå thambä ra nä maä ma kara ä rä atä kå rä a ndongo kundu kå rä a mwena wa kwarä rä u nindi kå rä a investor nä å ndå wa må ndå wa må ranga nä we chairman wa kongamano la wavuvi kå rä a å guo tondå andå nä magä canå kire na andå magä tuä ka andå maramenya å rä a mangä getha kaå gä kanini no please reke twä kä rage må haka tabathari tondå twage gwä ka å guo tiri tå gacenjia kwä ragwo atä rä rä there is enough for everyone's need but we don't have enough for everyone's greed twina maundu ma kuigana mahali mabatara matũra no ti horo wa mũkoroko itu twina maundu mangĩ tũiganĩra wathamio ministry iyo ya trade rĩgĩkiũka ministry no na ndaigua president aragĩtarĩirie wĩra waku hamwe maũndũ megiĩ ũkinyanĩru wa wĩra wa gĩthirikari kaũndũ ko karakĩrĩ ho wabici-inĩ ndaiguire anga yaku ĩkwĩrĩria maũndũ mau mothe nĩ ndakĩiguire hena clarification tondũ ndaiguĩte kahe kũgĩa na kamushkil nĩ wekĩrire actually mũthenya ũcio ihinda rĩu wathamio nĩ wekĩrire mbica ya deputy president nenda-inĩ cia kĩrĩu thutha-inĩ nĩ wacokire kuga thũ ciaku nĩkĩo ngũkwĩra ngati ngai tondũ we nawe mwenyewe nĩ watwĩrire ti ngai wa gũthamia nĩ ta wathamio nĩ thũ ciaku tareke tũcoke harĩa mbica ĩrĩa wamba wagathĩka anga nĩ wacokire ũgetharia ĩrĩa deputy president mũndũ ekĩraga mbica andũ ũrĩa endete tondå rä mwe nä njäkaraga andå arä a ngä kä ra mutumia ngä kä ra ciana ciakwa må ndå wothe å tå gä rä tie nä å thia wekä ra mbica yake wekärire mbica ya deputy president nä kå mwenda kå må tå gä ria akä rä må rata wakwa na tumä te kå raihu må no na å rä ngå coka ona he ndekä rä te ya president na andå anjå ririe rä ngä ngeenda ngä kä ra yakwa ndå njå ragia wanjå ria no nä kä tukiuma tũthiĩ haha wakerĩ ni njĩtĩkĩtie ndathamirio wĩra nĩ Ngai nĩ tondũ president ũngĩrora kũringana tondũ kwĩ andũ aingĩ makũngũire kwĩ andũ aingĩ makũngũire ihinyirio wĩra mũnene ũrarĩ mũnene na tũnye ndũkariganĩrwo ingĩthiĩ ministry gũtirarĩ kĩndũ gĩtagwo tirĩndi na nĩ maũndũ mamothe ndakwĩra ti atĩ nĩ hĩndĩ ya mbere kũgĩa ministry ta ĩyo ndirakorire kĩbengeri kĩa ministry ndirakorire kũndũ gũtarĩ na manufacturing ndirakorire kũndũ gũtarĩ na export ndirakorire kũndũ investor morĩte ndirakorire ministry ũna ndũngĩririkana warĩ minister wa mũico no ndarĩ na kĩoneki na kaiguĩra ti tofauti yakwa na andũ arĩa angĩ katonye niĩ no niĩ nderire president ministry ĩrĩa ingĩndahe na ngĩmwoya wĩra ndarĩkire proposal kabuku
ngimwira president nindi gukufosto ne imatua maku no uri gutua thirikari yaku no nyende uhe wira uyu no gikahe wira uyu male maundu mle ageka turugutire ministry ta ko trade hiyo ta ko trade and industry department igire na ngimwira ifact tabo gerere gita ko investment o thate tondu no gothina wa ukita tondu tutiri na besha tutiri besha kumanaja Kuko na maundu madrabe kinya mau ma concessioning airport investors youth project yo yakwa iyo twali horo wayo lala horo wayo kumaira tundu wa docket yo ya investment ngithiri mwanyo ni ngijiruka kwa mwarafu kwa mudhu kwa moze kwa mudo rioge Saudi Arabia na kuria kungi turugutia kitu wira uthondekagwo ni mundu ria ndathondekire wira ucio atiru andu angi marathia makandika nginya ici ngenda makandika atiru ni adimuto gudimuto kuma kina ni ndathondeka okay kinya mugu ni ndathondeka gutiri muthingi na niguo njera no nyumba ria mundu abaga kuonjera kundu kure muno nyamu ndirejerire kundu kure muno so kwa ministry ya trade kinyagia utugata mwigi tu tukasa iyo rali ministry mo okay na igwa maundu mau ndaikana mieri 11 no igwa ndaruguria nyamu icio ciothe project icio ciothe cia county icio ciothe na mieri 11 yes president aikona gathina akiona hahe na thina waki wa miaka ino ni rathie na ihenya muno ena thina kundu kwingi ena thina kwa housing wakona uria twatindika na housing ena thina kwa agriculture okay ena thina kwa andu magwitwo mai akirigwa atiriri ihenya riri ria Kuria ri ni ataringota kundeithia hari andu ariteithie mwena umwe ri riteithie project ciothe nigiona ahe wira wa mawira matatu wira wa mbere witagwo public service kwamba kurora mundu wothe arano muthi no urokire no kuhana atia kana andu ni motivate mararuta wira kurathi atia human resource ona guko thini wa Kameme kuna ni mundu wa HR ucio nini ucio no ria kumenya katonyera ukathaitha la igiri handu akorwo kathina acara itio tugukire ugu ucio no turure una mitabori niguo mundu wa HR kwa Kameme ndari na wira ucio no wira mwiki tu ena gatonyere na kiengei na wakirumba na acio akiothe okay wakeri kindu ta performance contract ate mundu wothe na sign contract ya kuga uria wira ukurutu hena mundu aguthi kumaka kigeranio taru andu akwa meko ndugu othe tukimaka kigeranio na nitukwajia kuma mweri uyu nitukwajia kuruta report card press conference mweri mai kuhana rutiga ici cia sino vetia gado na ici cia infotrack ya biyo kuga performance ya uria kuhana na wagatatu ni kindu ta delivery ya maundu maria project iria wira ule wale wa matiangi walikana wira wale wa matiangi wa korora project ule wira wa performance contracting wira wa matiangi wale wa korora delivery ya project ciothe na wira wa public service citurari iro ciothe agreed wira ucio uratiganira na uyuge wa minister munene tondu wa kene supervision na directing ya state agencies na ministries what's the point of departure amesemanio no lugura mundu ukirutaga wira kada cia moko ni mundu wa moko ni mundu wa kuthie kugutha ma ministry mothe okay we ni okay arore nigetha ahote gu coordinate andu othe no ni wira wakwa no waguthie guti maundu mele wa mbere gutigirira ni muraruta wira okay wa keri kuria mwakwama ni ndi munyabara wanyita no ni tofauti yakwa na mundu gwitwo musaria musaria ni munyabara no ke ko huhe mero ni ndi munyabara igora ni harathukari wira kwa ti kunyabara wira kwa ni guthi guguteithire okay ukwamura ni ndi jeki okay wanyita ni ndi jeki riu ni ndi gota kuga atiriri inywe murareke kuruta wira niki inywe mutire andu wega ndina luxury yo tururi ngero atiriri we ndwathire ukaige ukathomere andu kugo ati ukona conflict gatagati ka munyabara no munyabara ni unidi wa guteithiriria sawa nigetha wira wa munyabara turu munyabara akigoka kore ni mwakuireri tuwe ni kuria kwa health munyabara ri agoka ri kunyabara ri akore na kumicha ni akwamire na andu ni makua ri arocho ni makariuka kweli no riu ni wira wakwa ni guthika kora na kumicha ndo project ici 1 2 3 kwana guguteithiriria ati agamuhe idea in fact uria executive order yo ila sign on president yugite ni thondeke innovative ways kana ndicirie makiria ni atatungika nigetha project kana maundu ma thirikari ma utagweka atia gukinyaniria riu ni ngathie kwa hinga menali so ahome
maundu ma manyu majubali ndaigua hena kanegene na bale gatonye na project program turathondeka ireto wajibika okay ona twathi gwa ko ne gwita kameme moketi to horo akabagara tuthie kuria nginya tukaragie nginya horo waki wa project cia thirikari mwiki gatura guku mai guku kabagara no njega no kuri no mwiki tuthire no twende fara tuke 1 2 3 no tuke maundu macio mothe tukire akabagara anyway ketho tutithie mweshima no gucoka hau tondu ndaigua wagweta ati energy ino maundu maya weka namo president ni Syria energy no huthike department yengi ati kugwa transfer ino ni ngai no we mwenyewe no atwirire ati thu ciakwa nicio iratumire kana nicio ira instigate maundu makwa ma transfer thu ino ingihota gukinyira president na ihote gutindikiriria transfer ni thwire ko tigucia ni thwe ya kawaida orogo ni gutwira mheshima tuguka hau twarikia mohoro thaa icio go ni thaa igire na nderedo hinya *675# ni getha we uthake cheza sita haha wahota gukorwo wi